Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme korwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme korwete gwĩtigĩra. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa Jesũ witũ kũnguĩra mũtharaba-inĩ na kũmenya nĩ mũrũ wa Ngai na gũtaũkwo nĩ makiugo gĩake ũrĩa kiugaga
aikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, ũguo nĩguo kũrĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ marĩa Ngai witũ atwĩhokagĩra kũgomana niĩ nawe, nĩgetha tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai, tũgoce Ngai hamwe, na twĩhokere mahinda maya, mathaa maya, twĩhokere Ngai witũ, na nĩgetha wega no tugi wa Ngai ũtwarane hamwe na ithuĩ. O kũrĩ ũrĩ, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, bũrũri witũ twendete mũno, Ngai witũ amũrathime mũno, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungati wa Ngai. Ngai kũrĩ ũrĩa akũharĩrĩirie, ona niĩ kũrĩ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Kũrĩ maũndũ marĩa Ngai akũhotanĩire, ona niĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai witũ ahotanĩire. Niĩ nĩ hotanĩirwo gĩkuũ, nĩ hotanĩirwo mogwati, nĩ hotanĩirwo mĩrimũ-inĩ, na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie kiugo kĩa Ngai kana ũtungata wa Ngai thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa Jeremia 31. Tũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Rekei tũhoe. Wĩ mũtheru Ngai na wĩ mwagĩrĩru, nĩ ndagũtĩĩa mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonokia, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũndoranĩria, ona nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũngitĩra, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe mĩhũmũ ya muoyo, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũrĩ ũhoti tawe, gũtirĩ Ngai mũnene tawe. Ngai cia thĩ nĩ ngĩĩgu, Ngai cia thĩ nĩ nditu, itirĩ hinya na itirĩ ũhoti. Ngai ici ti Ngai, itiguaga na itiaragia, ikuagwo na hurumbarũ, ciohagwo na mĩhĩndo igĩkururio. Ici ti Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩkwĩra we nĩwe ngũinamĩrĩra na nĩwe tũkũinamĩrĩra, hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai tũhoyaga na akaigua, we wĩ Ngai twaragĩria na agathikĩrĩria, wĩ Ngai twĩtaga na agetĩka. Rĩtwa rĩũrĩ ũrĩ hinya nĩ itheru na nĩ rĩtaũrĩte. Rĩtwa rĩũrĩ ũrĩ hinya nĩ rĩrĩ ũhoti, tondũ nĩ rĩohoraga kũrĩa andũ ake mohetwo. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya Saitani. Nĩ ũtuohoraga kũrĩa tuohetwo na mĩnyororo ya nduma. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki nĩrĩo ndatũgĩria rũcinĩ rũrũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai tũkwambararia na Ngai tũgũtũgĩria mũno. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mwene ũhoti na mwene riri. Jesu mũthamaki nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩ ũthamakĩire ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire kĩgongona gĩkĩ naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũhotanĩire athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi naguo. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũrĩirie na iroto na cioneki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ikuũ iria irathugundĩrwo nduma-inĩ kũndũ gũtumanu mũno. Nĩ thengiũ Jesu nĩ tondũ nĩ ũciguragia na ũgacianĩka. Arĩa maracithugunda matiũĩ kana nĩ ũguũrĩtie kana nĩ wonanĩtie. No nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũconfirm kiugo gĩaku Ngai, atĩ we ndũrĩ hĩndĩ ũkahitha mũndũ waku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ.
nĩ ũrutĩire ngoro citũ wĩra mũnene, nĩ ũrutĩire meciria maitũ wĩra mũnene, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩrutĩire wĩra mũnene, no tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia moiki, nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku, nĩ twaganaga na tũgeka maũndũ me magigi, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa makũrakara nĩ ũhũthũ witũ, ndũkae kũirio ngoro nĩ wonje witũ, nĩ tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe Ngai, we nĩwe Jesu mũthamaki wa thamaki, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndakwambararia mũno, ndoiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Mũrungu mwene hinya thayũ, Mũrungu mwene ũhoti, Mũrungu mwene ũhotani, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ũhoti na hinya wao, andũ manenda mainamĩrĩrwo nĩ tondũ wa ngumo ciao, nĩ tondũ wa mbeca ciao, no ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngumo ona itĩo cia thĩ, tũtikũinamĩrĩra ona igweta rĩa andũ arĩa marĩ igweta thĩ, tũtikũmainamĩrĩra, tũkũinamĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene riri, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene gĩkeno, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũiyũire ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Jesu mũnene wa nene, Jesu mwene thayũ, Jesu mwene gĩkeno, Jesu mwene ũhotani, nĩwe twainamĩrĩra rũcinĩ rũrũ, nĩwe twatũgĩria rũcinĩ rũrũ, nĩwe twambararia rũcinĩ rũrũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku nĩ itheru kũna. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa ndundu iria ithiĩtwo, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa kũgomanĩtwo. Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio nĩ cikaro cikarĩtwo, irio tahithĩte ndundu, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ maritirithĩtwo mũtũrĩre-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona thimũ-inĩ ona mĩario-inĩ na maũndũ mothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Eki maũndũ maya ma wogogi nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya ma waganu nĩ ũmoĩ, eki maũndũ maya Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũmoĩ, na ti andũ ageni na wĩra waku, ti andũ ageni na kiugo gĩaku, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai. We kĩrĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte, kĩrĩa ũrumĩte nĩ ũrumĩte, kĩrĩa thĩ ĩno ĩroha gĩtingĩoheka, kĩrĩa thĩ ĩno ĩranyita mĩgwate gĩtingĩnyitĩka, kĩrĩa thĩ ĩno ĩreharĩrĩria kũnina gĩtingĩthira. Rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we waragia na mũgambo mũnene, nĩ thengio we waragia na mũgambo mũritũ, nĩ thengio we waragia na mũgambo mũhũthũ. Njĩra iria ciothe ũhũthagĩra cia kwaria nĩ ndaciĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, tondũ njĩra iria ũgeraga ititaũkĩkaga nĩ mũndũ, njĩra iria ũgeraga mũndũ ndacitaũkagwo, wĩra ũrĩa ũrutaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ, ũhotani ũrĩa ũhotanaga ndũngĩtaũkĩka nĩ mũndũ. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio, tondũ we ndũrutaga wĩra na arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa etĩĩi, ndũhũthagĩra arĩa matenyihagia, ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene riri, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mwene gĩkeno. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ.
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha, ũrogocwo na ũrokumio mũno, we Ngai kĩgongona kĩama, we ũrarutire mũrũguo Jehova Jire, nĩgetha ũkĩacokia andũ mũgũnda. Mũgũnda ũyũ nĩ mbara ũkoragwo naguo, tondũ noguo Saitani aharũrũkirio. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ũcamba waku, we Jesu mũthamaki wa thamaki, we mwene riri, we mwene ũgoci, we ũtanainamĩrĩra thamaki na arĩithi na athĩnjĩri a thĩ, ũrainamĩrĩire Ngai Ithe ũrĩa ũragũtũmĩte nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mũndũ nake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, ũthamaki wothe wa nduma ũrathamaka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndawagithia hinya na ũhoti, nĩ ndawagithia kĩene, magongona mararutwo, ũhoi wothe wa mĩhianano ũrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, maciĩtaga nyũmba nene. Nyũmba ici nene cia ũthamaki wa thĩ, mothamaki mothe marathiĩ na mbere, magongona mothe marathiĩ na mbere. Nĩ ndamokĩrĩra ndeithĩtio nĩ hinya wa thakame theru ya gatũrũme. Jehova, nĩ andũ aku mararutĩrwo magongona, nĩ andũ aku marathĩrĩrio ikuũ, nĩ andũ aku marathĩrĩrio wonje, ona no marathĩrĩrio mĩrimũ, nĩ tondũ kũrĩ ũũgĩ ũrĩa Saitani ahũthagĩra arekagĩrĩria mĩrimũ kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha mathiĩ mathibitarĩ ma hoi mĩhianano. Ũguũrĩtio ũndũ ũyũ wĩ thĩiniĩ mũno, no kanjatha ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũhete hinya na ũhoti Ngai. Jehova, njehereria roho wothe ũngĩrehe kĩhĩnga, roho wothe wa guoya, roho wothe wa gũthangania, nĩgetha njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ũranyonirie kĩganda kĩa mĩrimũ, no ũranjĩra ũrĩa distributagwo kũrĩ andũ a Ngai, nĩgetha thĩ ĩtongie, nĩgetha thĩ ĩhũnie, na nĩgetha mĩciĩ ĩno mĩnene ĩtongie, na thakame na thigino ya andũ arĩa athingu nĩherete mawĩhia na mawaganu ma andũ aku. Jehova, no ngĩmera matingĩtaũkwo, no Roho Mũtheru angĩmarĩria nĩmekũigua. Mũrutani mũhoreru, mũrutani ũrĩ ũũgĩ mũingĩ, mũrutani ũrĩ ũmenyo mũingĩ, ũrĩa tũratigĩirwo arĩ we mũtũteithia. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ũranjĩrire nĩ moranagia, kaĩ ũmũthĩ gũtarĩ andũ mandimĩtĩtwo thibitarĩ na kũrutĩtwo igana makarutwo makarorio na nja, atĩ arĩa marutĩtwo makarorio na nja nĩ arĩa makuĩte. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtũũraga muoyo, we ũthamakaga thĩ ĩno, we ũthamakaga igũrũ rĩrĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria. Jehova mũtheru, Jehova mwene hinya, Jehova mwene ũhoti, ti-itherũ kĩrĩndĩ gĩaku nĩ kĩnyite mĩgwate, no tũtirataũkwo na tũtiramenya mĩrimũ ĩno ĩrathondekerwo kusimu, ĩgaikĩria andũ a Ngai, nĩgetha thigino yawe thiĩ itanda-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa. Nĩ ũhoro mũritũ ũguũrĩtie, nĩ ũhoro mũritũ wonanĩtie, ndũngĩtaũkĩka, no tangĩhe rũrĩmĩ rwa gũtarĩria wega. Kĩrĩndĩ gĩtingĩnyita, ũtangĩhũthĩra ta kĩndũ kĩa wĩra waku. Andũ aya matingĩigua, ona mangĩrũthĩrĩria matingĩona, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega,
tondu ni ugutuma matu maitu mende kuigua na gutaukwo ucoke utuhe ugi na umenyo na utauku wa kurugama mwanya-ini na ithenya-ini ni tondu wa wira waku kiumbe ni tondu wa utungata waku kiumbe libasi karidayale naye Jehova gutire ngai ungi tawe gutire hinya ungi ta waku gutire uhoti ungi ta waku gutire wihokeku ungi ta waku gutire thayu ungi ta waku ni thengio Ngai we ujeretie iganda-ini cia mirimu ndireciretie mirimu irathondekwo Ngai wakwa mwathani wakwa ta indo iria tuhuthagira ni ndagutia hujirite ni biashara cie thiini wa mirimu ya daimono no ni ngugutia we urugamagia itu mbere ya Isiraeli we umareithagia no kamatongoria na gituge kia mwaki niwe twihokete niwe twetereire tutongorie rugendo-ini ruru mwathani tutongorie Ngai kigongona kiama tuhe kwihoka we tuhe gwitaukwo na kwimenya ni tondu wa utugi waku ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio Ngai kigongona gio thingu na utheru Jesu muthamaki wa thamaki muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ndakwinyihiria muno ona itagereire maitho-ini ma giti gio thamaki ona itagereire maitho-ini ma kirindi ni ndakwinyihiria muno ni tondu wa uguurio na ugi na umenyo ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa aria magiariuranaga nanie gariurana nao ni tondu ni uri hinya gariurana nao ni tondu ni uri uhoti haria manjihithagira Jehova onawe ni umonete na ritho riaku rionaga thi yothe Ngai aria mehithagira wira waku aria mendaga kung'aurania wira waku Jehova ororo wa mbara nao ritwa riaku rirotugira we Ngai mwene riri we Ngai mwene utugi we Ngai mwene uhotani Jesu muthamaki wa thamaki ni ndagutugiria muno ni ndagutia muno gutire Ngai ungi tawe gutire thayu ungi ta waku gutire hinya ungi ta waku we Ngai mwihokeku we Ngai muiguatha na we Ngai mutheru ndanengera na wira uyu moko-ini maku niwe ndehokera muturire wakwa niwe ndehokera muikarire wakwa niwe ndehokera murutire wakwa wa wira niwe ndehokera muthamaki wa thamaki ingihokera andu athi nimekunyenjera muno nowe ingikwihokera ni kiugo no thingu no horo wa ma ritwa riaku rirotugira niwe ndehokera kigongona giki niwe ndehokera athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi niwe ndehokera wira uyu Ngai niwe ndehokera utugi uyu niwe ndehokera utorani uyu niwe ndehokera muriithi mwega ni thengio ni tondu ni uguuritie ikuo iria ihaririirio Jehova cia muthiro ndaguthaitha Ngai mwene thayu reke andu aya mekure ikuo-ini ici reke onanie ndikure gikuo-ini giki ni ndaguthaitha Ngai wakwa mwathani wakwa we uyuritwo ni tha na uhoti we utari hindi ucenjagia kana ukagaruruka we uthamakaga thi ino kwi riua uthamakaga thi ino kwi mbura uthamakaga thi ino kwi nduma na kuri utheri nduonaga kirima kana nduma ugiuka kuhingia irikaniro Jesu muthamaki wa thamaki ndaregana na roho wa ikuo ciothe iria ihaririirio na tunua twa andu iria Ngai kigongona kia maihaririirio na meciria ma andu iria andu maritie makiririria ndigano ndaharagania mibango yothe ya mundu wina mwiri na thakame ndaharagania meciria mothe ma mundu wina mwiri na thakame ndaharagania wira wothe wa Saitani na andu ake Jehova Ngai kigongona kia matu-ini aya matigukua na matiethira nie ndigukua na ndiethira kigongona gitie haraganio na gitie ninwo ni tondu ni wira waku Ngai kigongona kiama ni ndagutugiria Ngai
we otahithaga andũ aku ndundu. Nĩ thengio nĩ keheri karĩa ũndwarĩte, nĩ thengio nĩ gĩikaro kĩrĩa ũnjikarĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku ũrĩa ũhete. Jehova ũnjĩrĩte ngirĩrĩrie ũnyonie, noguo ngwĩka. Nĩ ngũkirĩrĩria, na kũrĩ ruo no ngũkirĩrĩria, kũrĩ thĩna no ngũkirĩrĩria, kũrĩ wega no ngũkirĩrĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matikũra, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ matiĩkua premature death, arĩa marĩa kĩgongona gĩkĩ mĩrimũ nĩrathondekerwo kusimu ndĩmanyita. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ĩtĩkĩra kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Mũhuro ũyũ wa riũa, thĩno yothe yaraga riũa, thĩno yothe wombire, na no yũrĩre guoko-inĩ gwaku, no yũrĩre thithi-inĩ waku. Ũguo gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩnyinyi mũno maitho-inĩ maku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we mwene ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Ndakwambararia mũno na ndoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Nĩ thengio nĩ gũtwehereria ikuũ, nĩ thengio nĩ gũtwehereria mĩrimũ, nĩ thengio nĩ gũtwehereria mathĩna, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. We ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa ũthingu. Nĩ thengio nĩ ũhotani, no ũkanyonia nĩ ũhotani waku waruta wĩra, ũkanyonia nĩ kiugo gĩaku kĩaruta wĩra. Ũguo ndingĩgĩa na ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo no rĩa gũkwĩnyihĩria Mũrungu mwega, mwene thayũ, mwene ũhoti, mwene riri. Thĩno yothe ĩ moko-inĩ maku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ hote, Ngai ciothe cia mĩhianano itirĩ hinya, Ngai ciothe cia mĩhianano Ngai itaragia, icio ti Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩwe ngĩkwĩra nĩ thengio, nĩ tondũ wa ũguũrio na ũũgĩ na ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh
vumbi na kunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno itarĩ na thayũ mũcayo nĩ njayaga maithori nĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo eheragia ruo rũtũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Hallelujah. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na tha ciake nĩ nyingĩ na nĩ itũkinyĩrĩire. Twĩ hamwe mũno thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 31 na nĩ tũthomangĩte laini cigana ũna, na nĩ ngwendaga tũcokere hanini laini ya 7 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩgetha ũgerie kũnyita harĩa twatigĩrĩire, na nĩgetha mũndũ o wothe akorwo akĩririkana na akĩmenya, na nĩgetha tũtwarane hamwe hatarĩ mũndũ ũkũũrĩrwo nĩ ũhoro na kana mũndũ ũgwetherera ũhoro. Ngai witũ nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ akũmenyereire
na Ngai witũ nĩ akũhotanĩire, na ona niĩ Ngai witũ nĩ amenyereire na akahotanĩra, na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, gũkũ thĩ ĩno ĩihũrĩte ũgwati, no kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ũtheri, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ũhoti, kiugo kĩa Ngai nĩkĩo hinya. Maũndũ marĩa maharĩrĩirio nĩ Saitani na andũ ake maraharĩrĩrio nĩgetha mang'aũranie ũthamaki wa Ngai, no ũthamaki wa Ngai ndũngĩng'aũka nĩ wĩhandĩte, ũthamaki wa Ngai ndũngĩthira, ũthamaki wa Ngai ndũtoragio nĩ mbara cia ndamathia, ũthamaki wa Ngai ndũtoragio nĩ mbara cia nyamũ ya thĩ, na nĩyo nyoka na nĩyo mũcukani. Ũthamaki wa thĩ ndũtoragio nĩ maroho ma kuma kũrĩa kusimu. Ũguo nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ũmenye ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ ũthamaki ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete na ũmenyo wa gũkorwo tũgĩthoma kiugo gĩake kahora o kahora, tũgwatĩirie mũno na twĩrutĩire mũno na twĩnyihĩtie mũno, na tũkamenya ti hinya witũ nĩ hinya wa Ngai. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wanyu, ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kwĩnyihia kwanyu, na mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke na ũtungatĩre andũ othe, nĩ tondũ kĩheo kĩa Ngai witũ nĩ muoyo wa tene na tene. Ngai witũ nĩ aguũrĩtie maũndũ me thĩinĩ mũno na njĩra ya iroto, na njĩra ya cioneki, na Ngai akaguũria maũndũ marĩa mathugundĩtwo, marĩa marathugundĩrwo nduma-inĩ, marĩa marathugundĩrwo hitho-inĩ, mĩcemanio kũrĩa ĩracemanio, kũrĩa kũraikarwo thĩ. No ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ nĩ Ngai na ndarĩ ũndũ ahithaga mũndũ wake ndundu. Maũndũ mangĩ Ngai nĩ aragia ũkona korwo ũndũ ũcio mũndũ no one ta ũrarĩ mũcemanio-inĩ ũcio, mũndũ no ecirie ta ũrarĩ wabici-inĩ icio, mũndũ no one ta ũrarĩ mũkawa-inĩ ũcio ũraciragĩrwo, festry-inĩ ĩyo ĩraciragĩrwo, nyũmba ya mũndũ kũu kũraciragĩrwo, na andũ no mahũrane mĩtwe mũno. No ngakenio nĩ Ngai tondũ aceraga tene na agakinya tene. Rekei tweherie roho wa mwĩtĩo na roho wa kwĩgũtha gĩthũri, tondũ Ngai witũ ndarabatara kwenyũrĩrwo ngoro ici citũ. Ngai arabatara ngoro yothe, na Ngai witũ nĩ Ngai. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 31 kamũraini ka 7 atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ, kũngũĩrai Jakubu, mũmũinĩre mũkenete, ona mũkũngũĩre mũnene wa ndũrĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, ĩ Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ĩ Jehova, honokia andũ aku o arĩa matigarĩte a Isiraeli. Ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ ekũndeithagia na njĩra nditũ mũno, na rekei ndĩmwĩre Ngai nĩ aguũragia maũndũ marĩa mahithe, na Ngai nĩ onanagia maũndũ marĩa mathugundĩtwo. Na ndũkonanie ũndũ mũritũ tũgĩthugundĩrwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ ũkũĩ, your brother-in-law, your real brother, your sister-in-law, your family members. Kana ũgĩthugundĩrwo ũndũ mũũru nĩ mũndũ ũrĩa wĩtuaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na tiwe. Tondũ acio nĩo maihũrĩtie ndeto kanua, nĩo maihũrĩtie ũrũrũ wa ngoro, nĩo maihũrĩtie maũndũ maingĩ moru. No Ngai aratwarĩria na mũgambo mũnene agatwĩra tũhunjanĩrie na tũhunjĩrie matigari ma wĩra wa Ngai. Atĩ hunjanĩriai ũhoro mũgĩkũngũyagia mũkiugaga atĩrĩ, ĩ Jehova, honokia andũ aku
o aria matigarite Isiraeli. We niwe utigarite, niwe uthuritwo ni Ngai wi matigari ma Isiraeli. We niwe utigarite na niwe wamuritwo ni Ngai wi matigari ma Isiraeli. Na rucini ru ningwenda gukwira Ngai ndariganirwo niwe. Ngai witu ni atuhotanire. Ngai witu ni aturirikanite. Tigana na andu aria marathugundira Jehova uru. Ni gutunyukithio megutunyukithio ciana ciao, ni gutunyukithio megutunyukithio uhinganda wao, no rigithathi wao ni gutunyukithio megutunyukithio. Na isaritari kuraihu, Ngai witu ni ekwionania ta Ngai, hinya wa Ngai witu ni ukuonekana, no torania wa Ngai witu ni ukuonekana. Ni kuri andu matuaga ta moi kuoha muno, ni kuri andu matuaga ta moi kuohora muno. No kiugo kia Ngai kiratwira tuhunjanirie utekwenda kumenya kiria kinyititwo migwate, utekwenda kumenya kiria githugunditwo uhunjie tu. We uthio na mbere tu na kwaria kiugo kia Ngai, uthie tu na mbere na kwaria mugambo wa Ngai, uthie tu na mbere na kwanirira ngoga ya Jesu Kristo, waririe nginya matigari ma Isiraeli, umere uhoro wa honokio wa Ngai. Na aria mohetwo cioho-ini cia daimono warie kuohorwo iguru riao, ni tondu ni itigari ria Ngai niguo ndamurire hindi iyo ingi. Mwanake ucio waku urona arokira kanyua rucini na hwaini, menya tondu we wi kigongona-ini kia Ngai, na we niwe matigari ma wira wa Ngai, we niwe matigari ma wira wa Jehova, menya onake ni matigari ma Jehova. Mwiritu ucio waku urakugia na ndawa cia kurebia, ucio urakugia na waganu wa mithemba yothe, ndukae kumakio niwe. We githe nduri kigongona-ini, ucio ni Muisiraeli na ni matigari ma Isiraeli na ni matigari ma wira wa Ngai. Mwathani arogocwo. Uthamaki ni witu na ciana citu, na ni njui ciana citu no ikorwo itari njega. Ciana citu no ikorwo mawaganu-ini, no ikorwo maundu-ini matiganite, no ndirenda ku declare rucini rwa muthenya wa umuthi, o kuria mari ona makomete mitaro, o kuria mari ona mari nyumba-ini ciao maraya no tharia, ciana citu ni cio thamaki wa Jesu Kristo. Saitani uigue wende kana ndwende, ciana citu ni matigari ma wira wa Ngai, ni matigari ma wira wa Jehova, na ni matigari mori uri hinya ni tondu wotugi na wega wa Ngai. Athuri aitu gutiramakania kuria mari, gutiramakania mohetwo ni urimu uriku, gutiramakania mohetwo ni njohi ya muthondekano itari atia. O kuria mari, we wi kigongona-ini menya ni matigari ma Jehova, ni matigari ma Ngai uri hoti, na ni matigari ma Ngai uri hinya. Atumia aitu gutiramakania maikitio rimu-ini uriku ni Saitani, gutiramakania maikitio cioho-ini iriku ni Saitani, tate ni matigari ma wira wa Jehova. Muisiraeli niwe uri uthuritwo na akamurwo mahinda ma marigiririo, na niwe urendwo umenye no taukwo ni uge wa Ngai, no kendo taukwo ni umenyo uria Ngai witu arekereirie thiini wa kigongona-ini, no menyo ucio wagia naguo ukaga uru wa ngoro, ukaga meciria matukoyanu, ukaga rurimi rwa kwaria uru, ukagiona ona rurimi rwa kirathimo, no kehoka Ngai. Mwathani arogocwo. Ni undu Jehova ekuga u, kungũĩrai Jakubu, mumuinire mukenete, ona mukungũĩra munene wa ndũrĩrĩ, hunjanĩriai ũhoro mugikũngũyagia mukiugaga atĩrĩ, Jehova, honokia andu aku o aria matigarite a Isiraeli. Mwathani arokũiguĩrĩra tha, no menye we niwe matigari ma Isiraeli, we niwe utigarite. Kuguo uri wira-ini, kuguo uraruta wira, tiga gutangika ni anene aku, uguo maraguthiira, uguo marakuhatiriria, uguo marenda ubutwo wira. We wi matigari ma wira wa Ngai, wi matigari ma Isiraeli, no rerwo mahunjirie, tondu we ndwihokete wira ucio, wihokete Ngai. We ndwihokete biacara icio, wihokete Ngai. Tondu kugwatwo ni kirumi ni mundu uria wihokaga mundu wina mwiri na thakame, no gukena na kurathimwo ni mundu uria kirigiriro giake kiri o hari Jehova, Ngai mumbi wa iguru na thi, Ngai uyu tacenjagia na Ngai uyu tagarurukaga. Mwathani Ngai witu akurathime na akuririkane hamwe na ruciaro rwaku, na ruciaro rwaku rutikuiyo ni ndamathia,
muciĩ waku ndũkũiywo nĩ ndamathia, ũtũũro waku ndũkũiywo nĩ ndamathia, tondũ ihinda rĩrĩ ndamathia ĩrũrĩte kũrũra, ĩkĩenda kũng'aũrania maciaro ma mũndũ wanja, ĩkĩenda kũng'aũrania maciaro ma mũtumia, ĩkĩenda kũhuria na kũmeria rũciaro ruothingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai ũyũ arotũteithia na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai nĩ matheru na gũtirĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ũngĩthukia mwĩrĩ waku waigua wĩna hinya, uga Jesũ nĩ Mwathani. Wethukia mwĩrĩ waku waigua wĩna ũhotanĩirwo nĩ Ngai, uga Jesũ nĩ Mwathani. Ndũkarore kũbutwo wĩra, ndũkarore kwaga wĩra, rora hinya wa mwĩrĩ ũrĩa Ngai akũhete wa kũhota gũthoma kiugo gĩake na kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũtũũro waku tiga kuona ta wainamanire, ndũinamanĩte mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũtũũro waku nĩ ũrũgamĩte tondũ ũigĩtwo hau wĩ ibuku rĩa Jehova, ũigĩtwo hau wĩ ibuku rĩa Ngai, nĩgetha andũ mathomage nawe na andũ merutage nawe na andũ managĩrĩre makoiga ngoga ya Ngai ũrĩa ĩtariĩ igũrũ rĩaku, uge wa Ngai ũrĩa ũtariĩ igũrũ rĩaku, nawe ũkahota kũruta ũira na ũkambararia Ngai mũno nĩ tondũ ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai na ũrĩa ũtugi wa Ngai witũ ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ũguo menya nĩwe ũhetwo ihinda rĩa kũhunjanĩria ũhoro mũgĩkũngũyagia ngoga ya Jesũ Kristo, mũgĩkũngũyagia wega wa Ngai, mũkĩanagĩrĩra ũhoro wa wega wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai wa maũira, na tũrĩtwaranagia na ũira wa tũnua twitũ. Ira rĩrĩ ona mũronaga ngĩingĩra kĩgongona-inĩ hwaĩ-inĩ ũtukũ, ndĩratindĩte ndĩtwo nĩ nda ta mũndũ ũgũkua ndagĩka ĩyo ĩngĩ, na nĩ ũndũ wĩ ũira waguo na nĩ gwĩtana ndĩretanire, nĩ ndereba ndĩretire anjiyĩre kũrĩa ndĩrarĩ gathanjĩ, na no ndĩraragia na andũ, na andũ hĩndĩ ĩyo nĩguo mokaga mũno ũmahoere ũmahoere ũmahoere. Andũ othe marahũraga thimũ ihoera ndĩ mũrwaru, na ngahoya na ndũngĩmenya, no ndĩrarĩtwo nĩ nda, ndirahotaga kũrũgama, ndirahotaga gũkoma, ndĩrahanaga ũguo. Wahihinya mwena ũyũ ndeturire, wahihinya mwena ũyũ ndeturire, ngarigwo kana nĩ acid kana nĩ ndũ. Ũhoro ũcio ũraritũha mũno, na mahinda marĩa ũhoro ũcio ũraritũhire nĩ hararĩ na mũthuri mũrata wakwa tũraragia nake ũrokĩte kũndora ũgwĩtwo Mathusabe. Ndĩramwĩra Mathu, niĩ ndĩirwo nĩ nda, ona ngari ndingĩhota gũtwarithia, na ndirĩ ndaigua ũguo rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na ndĩraikara mathaa maingĩ mũno, thiginĩte mũno, ndwarĩte mũno. Ndĩrona rĩu ta ndĩ matukũ-inĩ ma Johana, nĩ hĩndĩ Mwathani ũkũnjugĩra ũhoro. Ihinda rĩrĩa ndĩretanire nĩgetha ngĩrwo na ndĩrandicaidi gũthiĩ thibitarĩ, na ũngĩona niĩ ngĩndicaidi gũthiĩ thibitarĩ nĩ ngoragwo ng'ang'anĩte biũ. Mathu nĩ harĩ tũtawa aranjĩrire, tũtawa tũtũ ndarutĩte USA na nĩ tũninaga gas kana acid, na tondũ rũiga nĩ haha ũguo ta tũmerie. Nĩ ndĩrakĩmeria tũtawa, no kaĩ ndewe rakĩigua tũtawa. Mwathani arogocwo. Niĩ Rubeni witũ aragĩũka arangĩra tũragerera thibitarĩ harĩa St Benedicta. Tareke ngwĩre, ndũkanahũthie ũndũ wa Ngai. O mathaa marĩa twakinya nderatiga na ĩratiga gũtura, ndĩrarigwo ndoka gwĩka atĩa gũkũ. Haroimũrũrũka gĩkundi gĩa atumia maranjĩra nĩ weka wega nĩ gũka gũtuona, kawĩrirwo twĩ gũkũ, nĩ tũkũhũrĩte thimũ na twakwandĩkĩra twakwĩra mami witũ nĩ mũrwaru nĩ andĩnyitwo gũkũ, rĩu tũkwendaga ũtũhoere. Yani Ngai akũhũthĩra ũguo nginya gũka kuona awa mama. Tarĩu aya maroiga atĩ nĩ tũthiĩ ũkahoere mami witũ. Ndathiĩ kũhoera mami wao, na nĩ mami itoĩ. Nĩ anyitĩtwo nĩ ndaimono thũku, nĩ tũthiĩ ũmũhoere. Ndĩrahoera arwaru thibitarĩ ĩyo ta 5, no no uma mũrwaru. Haroka mũndũ ũngĩ mũthuri mwanake aranjĩra Bishop, Ngai akũrathime, you mean woka kuona my dad? Ona we nĩũramenyire my dad ye gũkũ? Ndũngĩmwĩra sa ndũraga mũndũ ngoro, nĩwe ngũkaga kuona. Ahana atĩa?
na ndiyo kundwe mũrwaru ndari na uru nĩtũthiĩ nyambe ngũtware mũgathiĩ ũkona ndadi hau mũgakĩhoya no rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ Mwathani ũyũ ndadi-rĩ ona itakĩmũĩ ũyũ ndadi ona itakĩrĩ ndamuona. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũhoro ũrarĩ mũritũ mũno ariũ na ithe witũ. Wa gatatũ tũratũnganire nake akĩrĩra aragĩhagia mũndũ wa Ngai nĩ woka kuona my sister rũrũ ruma rũgano rũrĩkũ na ndĩramahoyagĩra othe ngĩmoimagaragia ngari-inĩ rĩu na Rubeni ararigagwo atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ-rĩ kaĩ ahenirie nĩ kũrwara mũrwaru o ndĩmũgĩire tu. Ũhoro ũyũ rekei ndĩmwĩre ũkoragwo ũhithĩtwo na nĩ mũhithe, rekei ndĩmwĩre ndagĩka-inĩ ũyũ ndĩracoka mũirĩtu ũcio mwanake ũcio aroka na njĩra nĩ weka wega mũno, Ngai akũrathime. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda ũhoere nĩ twaheo rũtha na ndathiĩ na gũkũ nja kũhũrĩra arata akwa thimũ manengere 5,000 andũ aya moime ratho-inĩ thibitarĩ. Ndĩramũria atĩ 5,000 na nĩ njũĩ Bishop si wega kũhoya mũtungatĩri no ũngĩkorwo wĩna 100 tũikĩrĩrie ngiumĩra ũguo ngũthiĩ ũguo thiũrũrũke ũguo hũrĩre arata tondũ ndikwenda andũ aya makome gũkũ, ndikwenda mũndũ ũyũ witũ akome gũkũ thibitarĩ, ndikwenda kũmũgweta rĩtwa. Ndĩramwĩra ici 5,000 kũnena 5,000-rĩ niĩ ndĩroima thibitarĩ ona ndinona ndagĩtarĩ, ndatigire ndagĩtarĩ anjetereire raini-inĩ tondũ ũnyitũkagio nĩ maũndũ mamwe nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Ũrwaraga na ũikagio rebo-inĩ ĩmwe nĩgetha ũmenye andũ maruo marĩa maragerera thĩinĩ wamo. Ũndũ ũcio nĩ ũndutĩte ũhoro mũnene mũno ũtukũ wa ũmũthĩ tondũ ngĩranyonire ira wĩcirie ona nĩ ngũingĩra show hwaĩ-inĩ ndũngĩretĩkire, ũngĩroigire mũndũ ũcio nĩ gwĩtua. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona njĩra cia Ngai cia kũruta wĩra tũtirĩ hĩndĩ tũrĩcitaũkwo no wĩ thĩinĩ wa roho nĩ ũrĩcitaũkagwo na nĩ ũrĩcimenyaga. Ũtũmĩtwo kũndũ na nĩ ũrang'athia, Ngai akarehe kĩũndũ gĩa gũtũma ũkinye kuo na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. Mwathani arogocwo. Ũguo njĩra cia kũhunjia nĩ Ngai ũkũhingũra na tũkũhunjia kũrĩ thĩna kana kũrĩ gĩkeno, tũkũhunjia kũrĩ ruo ona kana kũrĩ maithori. Niĩ ndiretĩkagia nĩ ngũrara ndeno ndĩrahinya mũno kũhihia ndirahota, ndwarire ndirahota kuuga ũndũ, ndirahota kwĩgarũra no ona ngĩhunjia Jambo Radio ndĩrahunjirie ndũgamĩte njikarĩte na andũ ũguo na thĩinĩ nyitĩrĩire ndogu na ndĩrenda kũruta thauti ya mũndũ mũtorie. Bwana asifiwe sana. Ndĩrahunjirie na thĩna mũingĩ mũno na ndĩrahunjirie na ruo rũnene mũno no ngera Ngai nĩ thengio tondũ ndĩreĩrire atĩ ũngĩona ngĩhunjia na kĩhunjio gĩgathira itahonete-rĩ anga mũrimũ ũyũ nĩ serious. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai wakwa ingĩingĩra kĩgongona-inĩ mbara ciothe nĩ arũaga. Mwathani arogocwo. Ndona ona Ngai ehono anga ndarona taraigua kana ta ndĩraturwo. Bwana asifiwe sana. No kũrĩ ũrĩa Ngai arabangĩte igũrũ rĩa thibitarĩ ĩyo, kũrĩ ũrĩa Ngai araharĩrĩirie igũrũ rĩa andũ acio nĩo mararĩ arwaru ti niĩ, acio nĩo marabataraga kũrĩhĩrwo mbirũ ti niĩ. Mwathani arogocwo. Rekei tũikare wega-inĩ wa Ngai tuhunjie na njĩra ĩrĩa Ngai ekwenda tuhunjie nayo. Tũtirĩ kĩhunjio tũkũbanga, rekei kĩbangwo nĩ Roho Mũtheru no nĩ tũkũhunjia thĩ ĩno yothe. Ithuĩ no kwĩharĩrĩria tũkwĩharĩrĩria no gũtua matua tũgũtua matua mega. Mwathani nĩ twetĩkĩra tũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ twetĩkĩra tũtongorie ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, nĩ twetĩkĩra kũhũthĩka nĩwe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩramakire no ngiuma thibitarĩ ndoimire thekete mũno ndĩrera Ngai nĩ ndagũtaũkwo ũndũ ũngĩ, nĩ ndagũtaũkwo na njĩra ingĩ na nĩ watũma ngĩe na hinya wĩra-inĩ waku. Ũguo-rĩ ona gĩkuũ kĩrĩa kĩngĩharĩrĩrio Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia. Ũru ũrĩa ũngĩharĩrĩrio nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia. Na andũ aingĩ monaga kĩmũrimũ ta kĩu makoiga nĩ ataki ya ndaimono, to nginya ĩkorwo nĩ ataki ya ndaimono no Ngai nĩ aũrehage nĩgetha ĩgocithie.
ngwiciria nĩ ndĩrakomete handũ na ngarelax handũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũhunjia tũrĩ matigari ma wĩra wa Ngai na njĩra ĩrĩa Ngai ekwĩgocithia nayo, rekei egocithie nayo. Na nĩkĩo Paũlũ oigire, ndĩmũhoyagĩra ngwatanĩro ĩtũũre, ndĩmũhoyagĩra wendo wa Ngai ũtũũre. Wendo wa Ngai ũngĩgĩa thĩinĩ witũ, gũtirĩ ũndũ tũtegwĩka thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, gũtirĩ wĩra tũtekũruta thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩrageithio nĩ andũ aingĩ. Akibishofu onawe nĩ ũkire thibitarĩ, Mwathani arogocwo. Akibishofu, Mwathani arogocwo. Akibishofu, Mwathani arogocwo. Ndigwĩciria he mũndũ ararĩ thibitarĩ-inĩ ũtanamenya ndĩrarĩ kũu. Mwathani arogocwo. No ũtũmĩtwo kuo nĩgetha ũhunjie, ũtũmĩtwo kuo nĩgetha wohorane, ũtũmĩtwo kuo nĩgetha warie mũgambo wa Ngai, ũtũmĩtwo kuo nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. No ũtũmirwo na njĩra ĩrĩkũ? Gũtiramakania gatarũ karĩa gegũgũkua gakũringie mũrĩmo ũrĩa ũkinyie ndũmĩrĩri. Akorwo nĩ gatarũ ga kũrĩo nĩ nda, nĩko kũingĩra. Akorwo nĩ gatarũ ga kũganda magũrũ, ũgathiĩ thibitarĩ, gagagũkinyia kũu, ũkona andũ angĩ agandu magũrũ tawe, no magakwĩra nĩ woka gũtua na tũhoere. Ona matirona thĩna wakwa, ona matirona ruo rwaku, marona mũndũ ũmwe, mũndũ thire kũmona thibitarĩ. Na ndirĩ mũndũ ndĩrerire tiwe ngũkĩte kuona, ndirĩ mũndũ ndĩrerire tiwe ngũkĩte kuona mũrwaru waku. Mwathani arogocwo. Na magakena mũno. Rĩu ngumo ĩ kũu, nginya na bishop nĩ arokĩte kuona baba itũ, nginya na bishop nĩ arokĩte kuona sister itũ, nginya na bishop nĩ arokĩte kuona brother itũ. Ona tũragocire Ngai mũno. Bishop arokĩte kũmuona, aroka kũmuona na matunda ma 5,000 biru ĩrarĩhe, tondũ Ngai he gatarũ karĩa gũtũkua nako nĩgetha tumagarie ngumo ya Jesu Kristo. Ndiracokire gũtaũkwo ti ngari ici tũthiaga nacio. Mwathani arogocwo. Ti ndege ici tũmbũkaga nacio. Nĩ hinya na ũhoti wa Ngai, nĩ hinya na ũnene wa Ngai ũkũhũthĩka njĩra o yothe ĩrĩa Ngai ekuona nĩ yagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. No ũndũ ũcio ũrathomithia ngoro yakwa kũiganĩra, ona rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ, Ngai ũyũ akoragwo arĩ o Ngai. Ona rĩrĩa ndĩ hatĩka-inĩ, Ngai ũyũ akoragwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa ndĩ mwaki-inĩ, Ngai ũyũ akoragwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tũrarĩ na kĩhunjio kĩega mũno kĩa werũ thĩinĩ wa Jambo Radio, na ũkaiguaga tarĩ ũrehunjĩria. Ũguo rĩ, ũremi witũ wa kwaga kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, wa kwaga kũruta wĩra wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũgũtũgereria maruo-inĩ na nĩ ũgũtũgereria mathĩna-inĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩwe ũhetwo ihinda na nĩwe ũhetwo kanya na kamweke ga gũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai. Na ndĩrarĩkirie kũmenya ti gatarũ ka Petro. Petro nĩwe gatarũ. Niĩ nĩ niĩ gatarũ karĩa gekũringia Mwathani mũrĩmo ũrĩa. We nĩwe gatarũ karĩa gekũringia Jesu Kristo mũrĩmo ũrĩa. Mũrũ wa nyũkwa, mũrũ wa thoguo nĩwe gatarũ karĩa gekũringia ũthamaki wa Ngai mũrĩmo ũrĩa. Na nĩ ithuĩ tũkũhũthĩrwo nĩ Ngai, nĩ ithuĩ tũkũhũthĩka kwanĩrĩra ũhoro wa ngoga ya Jesu Kristo, kwanĩrĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, nĩgetha ndũmĩrĩri ya Ngai ĩkinyĩrĩre Mũisiraeli o harĩa arĩ, ĩkinyĩrĩre andũ a Samaria na Juda o kũrĩa marĩ. We nĩwe gatarũ ga kũringia kiugo. Ndĩramenyire gatarũ gaka gaku no karware, ũthiĩ ũgethe makanika. No gĩthiĩ gwetha makanika, ũgakoraga hau nĩho wanyitũkĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rekei twarahũke ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei tũkĩre nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩtĩirwo kĩũmbe, na tũtikwenda kwaga kũruta wĩra ũyũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha tũtikae kũgerera ruo-inĩ, mĩaki-inĩ, tũkinyie na hinya. Rekei tũkinyie nĩ tondũ wa kwamũrwo na nĩ tondũ wa kwenda kwa ngoro citũ, tũkorwo nĩ kwĩrutĩra twĩrutĩire, no ti kũbocwo tũrabocwo. Tondũ kũbocwo nĩ gũikĩrio kĩmũrimũ ta kĩu, ũkabocwo ũgerere kũndũ ũtoima wa kũgerera, ũkabocwo ũingĩre kũndũ ũtoima wa kũingĩra, ũkagerera ruo-inĩ rwa ndagĩka, nginya no karigagwo kana hihi nĩ kĩrĩa, nĩ ũndũ
nĩ ũndũ wa kawaida. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũrĩithi, arorĩithia mĩoyo itũ maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩwe ũtuĩtwo ũkũngũĩre Isiraeli, na nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo ũhunjie kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na ndĩronire niĩ hakwa revelation ĩrĩa ndĩragĩire nayo, niĩ nĩ niĩ gatarũ karĩa Jesu Kristo aingĩrĩte thĩinĩ wako karingie ndũmĩrĩri mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩwe mwene gatarũ, o ũrĩa kwenda agacontrol atigĩrĩre nĩ gakinyia ndũmĩrĩri mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra. Ngai witũ aromũrathima. Twĩ thĩinĩ wa raini ya 8, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrehe ngamarehithia ndĩmarute bũrũri wa gathigathini, ndĩmacokererie ndĩmarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno. Nao magakorwo marehanĩte na atumumu ao na ithua, ona atumia arĩa me mahu, ona arĩa me kũrũmwo, moke mekĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ nĩ kũrehe makarehithio andũ marutĩtwo ituri ciothe cia thĩ, marutĩtwo gathigathini, na Ngai ũyũ akoiga amacokererie amarutĩte ituri-inĩ cia thĩ iria irĩ kũraya mũno. Andũ nĩ mekũthiĩ ng'ongo na ng'ongo, andũ nĩ mekuma ng'ongo na ng'ongo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai. Na andũ aya ithua, ona atumumu, na atumia arĩa marĩ mahu, ona arĩa me kũrũmwo, moke mekĩrĩndĩ kĩingĩ mũno gĩcoke gũkũ. Na andũ nĩ megũcokerera Ngai, ariũ na ithe witũ. Andũ nĩ mekũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai, ona arĩa tũteciragia ta mangĩgoca Jesu Kristo, Ngai ũyũ nĩ ekũmahonokia. Arĩa tuonaga marĩa mena Kristo nĩ akuire mũtharaba-inĩ, Ngai nĩ ekũmagarũra na mekĩre hinya. Na andũ nĩ mekuma ituri-inĩ ciothe cia thĩ, arĩa marathua, arĩa matarona, atumia arĩa marĩ mahu, ona arĩa mekũrũmwo, moke kĩrĩndĩ-inĩ nĩgetha megwatĩre hinya wa Ngai. Moke kĩrĩndĩ-inĩ nĩgetha megwatĩre ũhonokio wa Ngai. Moke kĩrĩndĩ-inĩ nĩgetha megwatĩre ngumo ya Jesu Kristo. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩakwa niĩ, ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩakwa niĩ. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Nĩgetha kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩgerere moko-inĩ maku, rũrĩmĩ-inĩ, nĩgetha ũkĩarĩrie kĩigue ũhoro wa Ngai, na ũkĩarĩrie kĩigue ũrĩa Ngai witũ arenda. Namo moko maku wa mambararia, ithua ici na cionje ici, ona itumumu ici, ciambararĩrio moko ikamũkĩra hinya na ũhonio wa Ngai. Na rĩu cia mabĩki nĩ igũthira, na ũnjigue na ũthikĩrĩrie wega. Ngai nĩ anogetio nĩ cia mabĩki. Ngai nĩ anogetio nĩ andũ gwĩtua nĩ mahonio na ti ahonie. Ngai nĩ anogetio nĩ ahunjia gũtua nĩ mahonania na matirahonania. Kũrĩ njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera, na nĩ mũkũmĩona, nĩ mũkũmĩtaũkwo, tondũ nĩ njĩra yonetwo nĩ mũndũ gwĩtwo Isaia, njĩra njarie mũno, thaka mũno ya gĩtwari. Ariũ na arĩ ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu, cionje iria mũĩ nĩ cionje ciambĩrĩrie gũkĩra ciĩtware. Itumumu iria mũĩ, tondũ iria ihonagio tũtioĩ-inĩ irĩkũ, nĩ kũreherwo tũrehagĩrwo. Itumumu iria ikũhonio, ihonio itumumu iria mũĩ, na iria mũtũrĩte mũĩ rũgano rwao, atĩ ũyũ aciarirwo guo nĩ nyina na ithe egĩtumumu na nĩ arĩkĩtie kuona. Ũyũ aciarĩtwo guo nĩ nyina na ithe ekĩonje na nĩ arĩkĩtie gwĩtwara. Ngai witũ nĩ agarũrĩte ũtungata wake, na Ngai witũ nĩ awĩkĩrĩte hinya mũno kũrĩ andũ arĩa meiguĩte na arĩa memenyete. Na ihinda rĩu rĩtiĩthiĩ haraya, ihinda rĩu rĩtiĩthiĩ kũraya, tondũ Ngai witũ nĩ akinyanĩirie ũndũ ũcio. Ngai arotheria moko maya makwa, Ngai arotheria rũrĩmĩ rwakwa, Ngai arotheria mwĩrĩ ũyũ wakwa, tondũ nĩ ihinda rĩa ithua gwĩtwara na ti fake. Mwathani arogocwo. Na ũnjĩre kana nĩ kũrĩ kĩonje ũrĩ wona kĩhonetio ũĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie tũtige gũtwara
andu agima kanitha-ini tukoiga ni cionje nigetha matuike ni mahonio ni tondu wa gukorwo we wi cloud pura ubataragio ni kirindi ndubataragio ni kiugo kia Ngai. Ngai ni ekureka hinya wake wonekane tondu Ngai ndari econora, Ngai ndari eagia gitio. Ngai uyu ni Ngai ni ekureka we ukorwo na uira ati kionje giki ni kiahona na twathomaga nakio twaikaraga giti-ini kimwe nakio nindikio ni giitura riakwa na nikio ya miti yakio kiarugama nakio iga Jesu ni mwathani arotuiguirira tha. Ngai uyu ni ari hinya na Ngai uyu ni ari uhoti ndekufikwo ringi na hagikinya haha Ngai egukorwo aninanite, Ngai egukorwo oraganite kuri andu aria matekuigua, kuri andu aria matekugaruruka na kuri andu aria matekurugama wega kiugo-ini kia Ngai. Ihinda ni ikinyu uhoro uyu hunjanirio thi yothe, ihinda ni ikinyu uhoro uyu kinyirire nginya na andu aria meituri-ini ciothe cia thi na maigue hinya na mugambo wa Ngai. Ithua ni igwitwara na ti ithua cia kwionji, ti ithua cia gwithuithia. Cionje ni igwitwara na ti cionje cia gwitua. Mwathani arogocwo. Itumumu ni ikuona ariu na ari ithe witu tondu iguru riri ni rihaririirie wira wario, iguru riri ni rirekereirie wira wario na iguru riri ni riaritie na riga confirm ati wira uyu wothe niwe Ngai ugukorwo akiruta na Ngai ni kuhuthira moko ma andu aria meguikara meiguite, rurimi rwa andu aria meguikara meiguite. Uhonani undu ndukurekererio gwi githirie wiki, ndukurekererio kwi mundu uyu we wiki, kuri uyu kana uyu ungi kana uri ungi, ukurekererio kuri kanitha uria urugamite, kuri kanitha uria weiguite, ti kanitha uria witukanite, ni kanitha urugamite no kaigua mugambo wa Ngai. Ugu ihinda ria kuhunjaniria ni riri, ihinda ria kwirana ni riri, ihinda ria kwaraniria ni riri na ihinda ria guthagathagwo ni riri. Jesu Kristo ni aikarire na aruto ake keheri-ini akamarutaga akamathomithagia hitho cia thamaki wa iguru na ni mathiaga kuruta daimono makaremwo na kungi ni mathiaga makahota na magacoka meguthite githuri muno. Roho ucio wa mwitio ni uguthenga thiini witu tondu arutwo onao no mahundukaga makenete, arutwo onao ni macokaga makenete makera Jesu ithuiri kuria daimono iratwathikira gutwathikira na niyo refu ria turi ndakwira ni hoyanagira maitho mandu makahinguka, ni hoyanagira kansa igathira. Ngai ni ekwamba acuce mwitio ucio thiini witu nigetha hinya wa Ngai wonekane, utorania wa Ngai wonekane. Nake Jesu akimacokeria andu acio 70 ati ndona Saitani ehiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. No tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no ithikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Ngai ni atuteithie ari na ri ithe witu nigetha roho wa mwitio ucucwo thire, nigetha roho wa mwiona ucucwo thire, nigetha tumiranie ngoro wega na Ngai, nigetha iheo cia Ngai ikirekererio, nigetha iheo cia Ngai ikirekererio ari na ri ithe witu itukinyirire na ciuke moko-ini maitu na uthikiririe wega na unjigue uhoro wa kuhunjaniria na uhoro wa kuohorana. Ngai witu ni aurekereirie, Ngai witu ni auneanite, iguru ni ri confirmite na iguru ni kunina ri kunina waganu wothe uri uri kigongona-ini. Iguru ni guthengia ri guthengia uhinga wothe uri uri kigongona-ini. Iguru ni kweheria ri kweheria anabii othe a mathara aria maturiinaga andu mirimu nigetha monio na mone hinya wa Ngai uria we na mataukwo ni uhoti wa Ngai uria we, mamenyithio uhoro wa mwaka wa Ngai wega na mamenyithio uhoro wa utugi wa Ngai wega makionagira na maitho na ni mariuga ithuĩ ni ithuĩ twaturiinaga andu, ithuĩ ni ithuĩ tweraga andu magonye maguru, ithuĩ ni ithuĩ tweraga andu metue ni atumumu. Roho ucio ni ukuninwo na ni uguthira thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Hinya ucio wa Ngai ni ukuonekana uria guo, hinya wa Ngai uria guo ni ukuonekana. Cionje ni ikuhona iria cio, itumumu ni ikuona iria cio, mirimu ni iguthira thiini wa andu. Uria Ngai witu abangite kanitha wake ni abangite na uria Ngai witu ahaririirie kanitha wake ni ahaririirie na gutire mugwi wa bara ona umwe ukuhota gukirira kanitha wa Ngai, ukuhota kuorota andu a Ngai, ukuhota kunina andu a Ngai
ona andu a Ngai mageria kuragwo mutigetigire arithi matiuragika ihinda riri matiuragwo ihinda riri mukuoroti niwe weorotathire mukuonaniriria niwe ureyonaniriria Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira muno ndumiriri ici ni cia Ngai kiugo giki ni kia Ngai uhoti uyu ni wa Ngai utorani uyu ni wa Ngai nonene uyu ni wa Ngai witu ithui undu uria turabatara gwika ni guthikiriria tuigue mugambo wa Ngai ni twaruthiriria tukona hinya wa Ngai nimi citu tuciendithie o kwaria hinya no tugi wa Ngai mwathani arogocwo muno Ngai witu amurathime na mwike maundu mega uguo andu othe ni megucokaniririo andu othe ni mekurutwo ituri ciothe cia thi ni tondu ni meguka haria hinya wa Ngai uri thino yothe ndiri moko-ini ma thamaki uria mwaneciria thino yothe iguoko-ini kwa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na thino ikugayanwo ni Ũtatu Mũtheru na aria moimiranetie ngoro na Ngai tondu ni mandiko thiini wa Mathayo 5 ati gukenari ni aria horeri ni gukorwo ni magetagwo gukenari Bwana asifiwe sana ni gukorwo ni makagaya thi Ngai amurathime ari na reithe witu haririria ngoro yaku wega haririria maitho maku wega haririria rurimi rwaku wega mwiri uyu uthagathage wega ni tondu nikuo Jehova eguikara tondu ni hekalu yaku ndirakwirira ni turathomire thiini wa kuguririo na turataukwo na ndona comment nyingi muno ati iguru Johana ndari hekalu nyingi aronirio o hekalu igiri tu ya gaturume na ya Ngai ithe na ithui ni tutuitwo hekalu ya Ngai ugu ithui ni ithui hekalu ya gatatu ithui ni ithui hekalu iria irahariririo guthie kunyitana na hekalu ya matu-ini Ngai uyu aroguteithia na Ngai uyu arokuririkana na Ngai uyu arokuhotanira na ni wega utaukwo no menye ati Ngai ari hamwe nawe Ngai witu ari hamwe na ithui ni thengio ni tondu wa Ngai gutugitira gututigithukania na ikuo cia mithemba yothe ona iria cionekete cioneki-ini ona iria ihaririirio nduma-ini Ngai ni thengio ni tondu wa ugitiri waku utugitirite nginya ikuo-ini cia ngoma utugitirite nginya ikuo-ini cia kuohio barabara-ini utugitirite nginya ikuo-ini cia gwetererwo njira-ini cia gutaimwo kaga gutaimika cia ndu kunyitana moko makong'auranio kaga kung'auka hinya wa Ngai ukonekana na utorania wa Ngai ukonekana ritwa ria Ngai witu rirogocwo ona thimu ici no ire huthika kung'aurania thimu ici no ire haru no ire cimba cimbo irutwo maundu ma kung'aurania micii irutwo maundu ma kuharagania irutwo maundu ma guthukia wira wa Ngai no ndugakue ngoro eterera Ngai uria we arutia wira wa ucio neki maundu macio othe no mariuka moko-ini maku na makwire Ngai uria tungataga ni Ngai na Ngai uria waragia uhoro wake ni Ngai uria hunjagia niwe tugutungata tondu ihinda ni ikinyu ario na rithe witu Bwana asifiwe sana mandiko makoiga thiini wa kamuraini ga kenda nao magoka makiriraga na nie ndimatongorie o magithaithaga ndume magere njũĩ-inĩ cia maĩ ona magere njĩra ĩrĩa nũngarũ ĩtarĩ kĩndũ kĩngĩ mahinga nĩ gũkorwo niĩ nĩ niĩ ithe wa Isiraeli nake Efiraimu niwe irigithathi rĩakwa mwathani arogocwo muno Bwana asifiwe sana nĩtũgũthiĩ maru-inĩ ma Ngai tũkĩrĩraga nĩtũgũtongorio gũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkĩmũthaithaga na nĩtũkũgerera njũĩ-inĩ cia maĩ tũgere njĩra-inĩ iria nũngarũ wega itarĩ kĩndũ kĩngĩtũhĩnga nĩ gũkorwo nĩ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ Ngai ũndongorie kiugo-inĩ gĩkĩ tondu ni ngwenda kugerera njĩra-inĩ ciaku iria nũngarũ itarĩ kĩndũ kĩngĩhĩnga ni ngwenda kugerera njũĩ-inĩ cia maĩ na njũĩ ici ikorwo itingĩnindania tondu ni Jehova ũndongoretie na ni Jehova wĩ thĩinĩ wa ciugo-inĩ ici ni Jehova wĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ na ni Jehova ũgũkorwo thĩinĩ wa rũĩ-inĩ rũrũ ni Jehova ũgũkorwo thĩinĩ wa mwaki-inĩ ũyũ ũkũgerera thĩinĩ waguo na ndũgũcine ni Jehova ũgũkorwo thĩinĩ wa rũĩ-inĩ rũrũ
ruru kugerera thiini waruo na ndukurindanie ni Jehova ugutwarana hamwe nawe akugeretie njira-ini ino nungaru na Jehova oyo akugeria njira-ini ino nungaru uthikiririe na uigue ndereka wone thina mwathani arogocwo Ngai ndereka unyitwo ni mitandio kota yakwa ngoma Ngai ndereka utorio ni mirimu Ngai ndereka utorio ni mathina tondu njira iria kugereirie ni njira nungaru njira ino akuhete uhoro wayo niwe gukugereria uguo fata ni kumirania ngoro na Ngai na witikire gutwika matigari ma wira wa Ngai witikire gutwika matigari ma wira wa Jehova wira uria teguthira ni wira wa Ngai mabiashara maya mothe maitu ni marithira makambuni maya maitu mothe ni marithira manyumba maya maitu tukomborithagia no marithira no kiugo kia Ngai uyu gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke na gutiri hindi Ngai witu ekureka tutorio ni thi ni gututoraniria gututoraniria thiini wa thi tathikiriria uigue kamera-ini ga 10 uria kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa Jeremia 31 Jeremia chapter number 31 verse 10 atiriri inyue andu a nduriri ta igua ndumiriri ya Jehova na mumburanire uhoro wayo ithama-ini kundu kuraya muno muge atiri uria wahurunjithirie andu a Isiraeli ri niwe ukamacokereria na mamenyerere ota uria muriithi areithagia mburi cia ruru rwake mwathani Ngai witu arogocwo taru uria ungihurunja kigongona giki kia Ngai Ngai ni ekureka gicokaniririo o wiroreire uria ungihurunja wira uyu wa Ngai Ngai ni ekureka wira uyu cokaniririo o wiroreire mwathani arotuiguirira tha Ngai witu arotuhotanira Bwana asifiwe sana ndumiriri ya Jehova iratwira tumburanire na tuheane uhoro uri wa ma na Ngai witu ni Ngai na ndari hindi egucenjia kana gururuke we wahurunjithirie kiugo kia Ngai we waninithirie kiugo kia Ngai we waninithirie mucii Bwana asifiwe sana we waninithirie micii we waninithirie maundu we waninithirie kanitha wa Ngai we waninithirie andu a Ngai Ngai ni ekureka wiyonere uria cokanagiriria andu ake Ngai ni ekureka wiyonere uria atangikagira andu ake we wahurunjithirie andu a Ngai niwe ukuhuthika gukamacokereria na ni ukamacokereria uconokete ni ukamacokereria winyararite we wahurunjithirie micii ya ndungata cia Ngai na njira ya kuga ni uhigireire muno maundu-ini ma IT na njira ya kuga ni uhigireire maundu-ini maingi muno motwiria no thuthuria no menyo we wahurunjithirie ni ukuhurunjwo ni Ngai waga kwimenya na gwitaukwo ni ukuhurunjirwo ruciaro rwaku ni ukuhurunjirwo ciana ciaku ni ukuhurunjirwo micii yaku no we igua na wimenya o we wahuthikire gwika uru no we ukuhuthika kwanirira kuga andu aya ni andu a Ngai mundu uyu ni mundu wa Ngai we wahurunjithirie ni kuri andu mahurunjithirie micii ni kuri andu mahurunjithirie biashara cia andu ni kuri andu mahurunjithirie mawira ma andu a Ngai wahurunjithirie niki ugituma mundu ucio butwo wira wahurunjithirie niki ugituma mucii ucio haragane tondu nduri mweciria mega ndukoragwo meciria mega no kirugamo wonekaga ta wi mundu kuri no wi mundu hatari tondu wira waku ni kuhurunja uhurunjithagia andu aria Ngai acokaniriirie wira waku ni kuhurunja uhurunjaga andu aria Ngai anyitithanitie kuu wandikitwo wira kuria na kio urahurunja kuria iritu urahurunja no mahurunja niki kuria andu urahurunja ukenda mabutwo wira no getha mathinike okene o acio wahurunja wimenyerere muno rucio matigakwandike kana makwandikire mwariguo kana muruguo wirirage iru ndahurunjithirie mundu uyu niki ndaregire kunyitirira mundu uyu wira-ini uyu niki riria okire moko-ini makwa ni kumuhurunja ndamuhurunjire ni kuri andu guku mohigireire muno mawira-ini no ngiandikirwo mundu oke murute wira nake umutrain ndwitikagira kumutrain ndwitikagira kumuthomithia amenye uria uwi tondu wiroho wa kuhurunja wiroho wa kuhurunja ni kuri andu matakenaga micii imwe ina thayu kana ina gikeno
tondu meroho wa kuhurunja. Ni kuri andu maheanaga ugi wa kuhurunja no menyo wa kuhurunja, na nio mahuthikaga maundu-ini maingi, maundu-ini moru. We uhurunjaga onawe ni ukuhurunjwo ihinda ritari kuraihu. We utharurukanagia onawe ni ugutharurukanio. No kiugo kia Ngai kiroiga hunjaniriai, kiugo kia Ngai kiroiga iranai, cokanirirai, inyuĩ andũ a nyũmba ya Ngai, nyũmba ya Isiraeli, cokanirirai, tondu ihinda ni ikinyu Ngai arĩrĩrie Mũisiraeli wake, Ngai arĩrĩrie ũhonokio wa mũriũ ũrĩa ũronekanire na thogora wa gũita thakame, ũrĩa ũronekanire na njĩra ya gwĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, ũrĩa ũronekanire na njĩra ya mũriũ gũtuĩrwo mata, na njĩra ya kũnyũrũrio nĩ ndamathia, na njĩra ya kũnyũrũrio nĩ athĩnjĩri Ngai na thamaki othe a thĩ. Na thutha ũcio gũkĩgĩa nduma nene, na makiuga ti therũ ũyũ ima mũrũ wa Ngai. Thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩyo, thĩinĩ wa nduma-inĩ ĩrĩa tũrĩ, Ngai witũ no ekũgocwo. Thĩinĩ wa ruo-inĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo, Ngai wakwa no ekũgocwo, Ngai wakwa no ekũgocwo, Ngai wakwa no egũtĩĩo, Ngai wakwa no egũkumio. Bwana asifiwe sana. We wahurunjithirie andũ a Isiraeli rĩ, niwe ũkamacokereria na amamenyerere o ta ũrĩa mũrĩithi arĩithagia ariĩraga mbũri cia rũũru rwake. O ta ũrĩa mũrĩithi ariĩraga mbũri cia rũũru rwake, riĩra ngoro ici cia andũ a Ngai, riĩra mũtumia ũyũ, riĩra mũthuri ũyũ, riĩra mwanake ũyũ ona mũirĩtu, tiga kwenda kũharagania, tiga kwenda kuhurunja, tiga kwenda kunyagania andũ maikare kando kando. We niwe uhuthikaga, na andũ arĩa mahuthikaga maũndũ-inĩ maya ma kuhurunja ndakwĩra matikoragwo marĩ agima hakiri-inĩ, tondu nĩ kuhuthika mahuthikaga nĩ Saitani. Korwo no wĩmenye ũgimare thĩinĩ wa roho wa Ngai, ndũngĩhurunja kanitha wa Ngai, ndũngĩhurunja andũ a Ngai, ndũngĩhurunja andũ macokanĩrĩirio nĩ roho mũtheru wa Ngai, ndũngĩhurunja andũ manyitithanĩtio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ na wĩcirio mwega. Ona wone mũnene kĩrũgamo, ona wone mũceke kana mũhĩnju, ona wone mũkuhĩ kana mũraihu, ndarĩ na wĩcirio mwega. Tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũhurunja andũ acio mũrutaga wĩra nao, tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũhurunja andũ acio mũikaranagia nao itũũra-inĩ, tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka kũhurunja kĩrĩa Ngai witũ acokanĩrĩirie, tondũ nĩ ũkũrĩha. Na ndwĩthiĩ kũraihu ũtonete hinya na ũtugi wa Ngai. Na waga gwathĩkĩra Ngai, waga gwathĩkĩra Ngai, nĩwe ũgũthengio. Mwathani arogocwo. Na wathĩkĩra Ngai, Ngai nĩ ekũreka wone kĩrĩa wendaga kũnina, kĩrĩa wendaga kũharagania, kĩrĩa wendaga gũthũkia, gĩkĩambara na gĩgĩtũgĩrio nĩ Ngai. No ũbutithie mũndũ wĩra, no ũninithie mũndũ, mũndũ ũcio Ngai amume thutha, amume thutha, amume thutha, mwena ũrĩa ũngĩ ũkamũkora aikarĩire gĩtĩ onake gĩa gũthiũrũrũka. Meciria maku nĩ matige gũikara me meciria mathũku, meciria maku nĩ matige gũikara me meciria matoimĩranĩtie ngoro na Ngai. Ikara wĩ mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai, ikara wĩ mũndũ wendete andũ othe, nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera raini ĩno. Atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a ndũrĩrĩ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova na mumbũranĩre ũhoro wayo ithama-inĩ kũndũ kũraya mũno. Muge atĩrĩ, ũrĩa wahurunjithirie andũ a Isiraeli rĩ, nĩwe ũkamacokereria na amamenyerere o ta ũrĩa mũrĩithi ariĩraga mbũri cia rũũru rwake. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11, nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu akamũhonokia, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa manatũkĩria hinya. Ngai witũ nĩ atũrutĩte na agatũhonokia, agatũruta moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta. Ngai witũ nĩ atũrutĩte na agatũkũra, agatũruta moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ mbeca. Ngai ũyũ arokũririkana, no menye Ngai nĩ akũnyitĩte na guoko gwake, agakũruta moko-inĩ ma thũ ciaku, agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa matakwendete. Ngai agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya. Ngai nĩ agũkũrĩte we, tondũ we nĩwe Mũisiraeli wa ihinda rĩrĩ,
Ngai nĩagũkũrĩte we Mũjakubu ũyũ agakũruta moko-inĩ ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya, ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya, ma andũ arĩa magũkĩrĩtie ũhoti, ma andũ arĩa magũkĩrĩtie ũũgĩ, tondũ we ndũratongorio nĩ ũũgĩ wa thĩ, ũratongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Andũ aya magũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩagũtigithũkanĩtie nao. Uga ameni nene, tondũ Ngai nĩakũrutĩte guoko-inĩ kwa arĩa mamũkĩrĩtie hinya. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgũkĩria ũũgĩ wa thĩ, nĩ kũrĩ andũ mangĩgũkĩria ũũgĩ na ũmenyo, ona thimũ-inĩ ici, ona kompiuta-inĩ ici, na nĩkĩo ũrona ihunjio citũ ikĩũra na ikĩiywo na ikahijakwo, ona thimũ ikĩiya na ikahijakwo, tondũ nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũmenyo. No Ngai nĩakũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ acio. Ngai nĩakũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ acio marĩ ũmenyo. Ngai nĩakũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ acio marĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ maritiribaga thimũ ici makaruta maũndũ mwarĩtie mĩaka 10 mĩthiru, nigetha mahũrithanie mĩciĩ, nigetha mathũkie kambuni, nigetha meke maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ngai nĩagũkũrĩte moko-inĩ ma andũ aya aganu. Nĩ kũrĩ andũ matũraga na rũgano rwaku rũru, Ngai nĩagũkũrĩte moko-inĩ ma andũ aya. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga gĩthĩinĩ wa Jeremia 31 mũraini wa 11 atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩakũrĩte Jakubu akamũhonokia, akamuruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Mũndũ wothe ũngĩrĩtie ũũgĩ, Ngai nĩangũrĩte moko-inĩ make. Mũndũ wothe ũngĩrĩtie hinya, Ngai nĩangũrĩte moko-inĩ make. Mũndũ wothe ũngĩrĩtie ũhoti, nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũngũra na kũndigithũkania nake. Ngai nĩ thengiũ. Ũguo ndũkae kũmaka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩagũcugurikĩire na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngai ũyũ nĩakuonekanĩire na njĩra cia mĩthemba yothe, na nĩakũrutĩte guoko-inĩ kwa andũ arĩa othe magũkĩrĩtie hinya. Nĩakũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa othe magũkĩrĩtie ũhoti. Ngai nĩakũrutĩte moko-inĩ mao. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnduta moko-inĩ ma andũ arĩa mohigĩrĩire maũndũ-inĩ ma thĩ ĩno kũngĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnduta moko-inĩ ma andũ arĩa mohigĩrĩire ona maũndũ-inĩ ma IT kũngĩra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũnduta na kũhotanĩra moko-inĩ ma andũ arĩa othe mohigĩrĩire ũmenyo-inĩ wa ũhinga na wa kũnũha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũkanduta moko-inĩ mao. Nĩ thengiũ nĩ kũruta kĩrĩndĩ gĩkĩ moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhoti kũmakĩra. Ngai nĩakũrutĩte hau na Ngai nĩakũhotanĩire. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie wara, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũmenyo, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie ũhoti, nĩ kũrĩ andũ magũkĩrĩtie nginya mbeca na thahabu na fedha. No Ngai nĩakũrutĩte moko-inĩ mao, na Ngai ũyũ agakũhonokia, na Ngai ũyũ agakũmenyerera mũno, na Ngai ũyũ agakũririkana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hinya. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩguo mũgambo wa mũthenya wa ũmũthĩ. DJ Unoti ũguo thĩinĩ wa Jeremia 31 kamũraini ga 11 atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩakũrĩte Jakubu akamũhonokia, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Nĩngũcokera rĩngĩ, nĩ ũndũ Jehova nĩakũrĩte Jakubu akamũhonokia, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa gũtinda naguo mũthenya wa ũmũthĩ, ũkĩmenya Ngai nĩakũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya, ũkĩmenya Ngai nĩakũrutĩte moko-inĩ ma thũ ciaku, ũkĩmenya Ngai nĩakũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa ũgĩ gũgũkĩra, ũkĩmenya Ngai nĩakũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti gũgũkĩra, ũkĩmenya Ngai nĩakũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ mbeca nyingĩ gũgũkĩra. Ngai nĩagũtigithũkanĩtie nao. Ngai ũyũ nĩakũhotanĩire, na Ngai ũyũ nĩekĩte maũndũ ma kwĩgocithia igũrũ rĩa ũtũũro waku. Atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩakũrĩte Jakubu akamũhonokia, ugai ameni, akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa tũgũtinda naguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Arĩa kwa warĩ ũtukũ, ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa tũgũkoma naguo. Arĩa me mawĩra-inĩ ũtukũ na mũthenya, Ngai amũrathime. No ũyũ nĩguo mũgambo wa Ngai ũrĩa ũgũkinyĩrĩra matũ-inĩ maku, atĩ ũmenye we tondũ nĩwe Isiraeli, Ngai nĩakũhonoketie,
agakuruta guoko-inĩ kwa andũ arĩa magũkĩrĩte hinya, agakuruta moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti. Ũguo niĩ nĩ honoketio nĩ Ngai, akanduta moko-inĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ũguo Ngai nĩ andigithũkanĩtie nao. Tũtirĩ ngwatanĩro na gũtirĩ kĩrathimo gĩakwa mangĩkinyĩrĩrwo nĩkĩo. Ona we andũ acio marĩ ũthũ nawe gũtirĩ kĩrathimo gĩaku mangĩkinyĩrĩrwo nĩkĩo. Nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, akamũhonokia, akamuruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Riri wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrogĩa hamwe na inyuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩa hinya na ũtugi wa Ngai, ndagĩa ũtorania wa Ngai nĩ tondũ wa kũmenya atĩ Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩrĩtie hinya. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ igweta. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa moraganaga. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa maninanaga. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti. Ngai nĩ andutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya mũingĩ. Ngai akahonokia nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya, moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũhoti. Ngai nĩwe wahonokirie Isiraeli, nĩwe wahonokirie Jakubu, nĩwe wahonokirie mũndũ waku ũrĩa wendete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, hinya wa Ngai witũ ũrotũgĩra mũno, no ũhoti wa Ngai witũ ũrotũgĩra mũno. Arĩa makũgĩtĩire hinya kũu kwanyu wĩra-inĩ, menya Ngai nĩ akũhonoketie igũrũ rĩao. Arĩa makũgĩtĩire hinya biacara-inĩ ĩyo ũrutaga, menya Ngai nĩ akũhonoketie igũrũ rĩao. Nĩ kũrĩ marabanga gũkũbuta wĩra nĩgetha ũthire wage kĩene na ũcoke kĩrathi gĩa thĩ, menya Ngai nĩ akũhonoketie kũrĩ ũru ũcio wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ mathugundagĩra ũtũũro waku ũru, Ngai nĩ akũhonoketie nĩ tondũ wao. Ngai nĩ akũhonoketie na agakũruta moko-inĩ ma andũ acio ageri ngero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndamũtiga moko-inĩ ma Ngai, na ndamũtiga guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ndamũtiga guoko-inĩ kwa ũyũ ũhonokanagia, no ũyũ mũhonoketie akamũruta guoko-inĩ kwa andũ arĩa mamũkĩrĩtie hinya. Ũngĩkorwo wĩna sadaka yaku, ndũgirĩtio kũruta sadaka nĩ mũndũ thĩinĩ wa paybill namba-inĩ itũ. Nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa ũrahũthĩra paybill namba nĩ ũndũ wa kũrĩha bills iria ndĩhaga o mũico wa mweri, na no ũhũthĩre thimũ citũ, na Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Na ũgĩka ũguo ũririkane Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Ngai nĩ akũhonoketie moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ ũgwati. Ngai nĩ akũhonoketie moko-inĩ ma andũ arĩa makwendagĩra ũru. Ngai nĩ akũrutĩte moko-inĩ ma andũ arĩa magũthuthuragia mũthenya na ũtukũ. Ngai nĩ atũtigithũkanĩtie nao. Ũguo na ngĩaria kĩrathimo gĩkĩ gĩtigũkinyĩrĩra andũ acio matũthuthuragia mũthenya na ũtukũ, tondũ Ngai nĩ atũtigithũkanĩtie nao. Ngai nĩ atũhonoketie agatũruta moko-inĩ ma Mũmisiri, na agatũruta moko-inĩ ma Afilisti, agatũruta moko-inĩ ma Akalidei. Ngai nĩ atũhonoketie na agatũruta moko-inĩ mao. Ũyũ nĩ Ngai ũkũhonoketie gĩkuũ-inĩ, ũyũ nĩ Ngai ũkũhonoketie mĩrimũ-inĩ, ũyũ nĩ Ngai ũkũhonoketie mathĩna-inĩ, no ũyũ nĩ Ngai ũkũmenyereire. Andũ arĩa matarĩ na wĩcirio nĩ wa andũ arĩa me hinya na andũ arĩa marĩ ũhoti, Ngai arogũtigithũkania nao. Nĩ wa andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ marĩa tuĩragio namo, Ngai arogũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria ũtugi wa Ngai nĩ tondũ wa andũ arĩa othe megwathĩka marute gĩcunjĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩno, marute sadaka thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩno, marute sadaka thĩinĩ wa paybill number na account number cia kanitha. Ngai ũromateithia no maririkane. Aya Ngai ũmatunyũkithĩtie moko-inĩ ma thũ ciao, ũmatunyũkithĩtie moko-inĩ ma ageri ngero, ũtũtunyũkithĩtie moko-inĩ ma oragani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ũtũtunyũkithĩtie moko-inĩ ma andũ arĩa matũthugundagĩra ũru,
ritwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhoti witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na arĩa ageri ngero, tũtigithũkanie na arĩa athuthuria, tũtigithũkanie na arĩa mahotomagia wĩra waku, ona arĩa mahotomagia mĩciĩ. Tũtigithũkanie na arĩa Ngai kĩgongona kĩama mathugundagĩra mĩciĩ ũru, mathugundagĩra Jehova ũru, mendagĩra andũ aku ũru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Theophilus TV.